Muingi kaunti-ini ya Kiambu na makiria gicigo-ini kia ubunge gia Kabete ni uthiete na mbere na gucakaya kuongerereka kwa unyui wa njohi ngananie hamwe na ndawa cia kulevya. Morotete mamwe ma maabitha thirikari ni kiria marauga ni ungania wa mahaki hari bara ya kuhitana na ndamathia ino. Athuri matiraciara athuri gutire athuri matiraciara atumia ni marekereirio wira tondu we athie mutumia ukahurege uthire barua kwa mundu utinde uriho ciringi 300 muthuri atinda mungetho. Thirikari nayo ikiorotwo ni gukorwo itegukinyaniria mitaratara iria ikoretwo ikigathika ya kuhukia thina uyu. Ni methere anake mawira ona kana ni gutuguta guku ri at least mundu ri akainuka ciringi 400 akamenya gwake ni kwari ona ni gweka nuga gitunguru mundu ucio ndari hindi agathie kung'ethia eterere agae kanuthu tondu ciburi angia kunyitanira na muthuri wa itura mutumia wa itura age kunyitanira na community health volunteer ona muture mwikaga atia muitirire mbeca cigana atia utire wira ukarutika. Ataramu wa meciria kaunti-ini ino makiuga niguo kuhotana bara ino no nginya thirikari ihuthire aruti a wira kwirutira matura-ini undu uria unyititwo mbaru ni mubunge mutumia kaunti-ini ino Anne wa Muratha. Tagwo the basic mental health awareness nigetha matinde guku matura-ini makamenyaga mwanake tocio wa nyathuna urakinyire kwiyuraga atanakinya kwiyuraga magakoragwo makimenya process iria arahitukira tondu mekuona haria niho mundu ateithikagira. Umuthi ungiuria nake ya mundu aigua rituhirwo athiaga ku matiui gwa guthie no ni turenda gukoragwo makamenyaga mutumia atinda itura riri akienda guthikiriria maundu mana turahitukira na kiria gigatuhora guku kana gitukombore guku thiini wa Central especially ni kugia na community health volunteers maheo kiria giothe magirwo ni kuheo na marihwo maheo mishara ni tondu mundu ucio ni amenyaga mwana wa ng'ani urahuthira vero ni aramenya haria yendagio ni aramenya no acoki agitirwo ni tondu ingio marutaga wira na guoya na arita njira ya kuhonokia mbeu njithi kuma ndamathia-ini ino wa Muratha akiuga ni ambikite mubango wa kunyitirira mbeu njithi mubango uria utugiritio ni mbeu njithi tare tuko tukihe ikundi ciothe iria cihotete na nigetha anake taya makorwo na undu tondu ona ne mari hakiri maundu no kumarituhira mamarituhagira mahotithio ko ni mbeca ta icio ikamahotithia gwika maundu. Akiaria hindi ya uheani wa indo citiganite cia kunyitirira aria maumite mutondo-ini wa njohi na ndawa cia kulevya wa Muratha ni eranire kunyitanira na thirikari nene gwaka rehab kaunti-ini ino. Muthe ni tukumahe macini ya kuiga car wash na ni tugutigira car wash iyo ni yaigwo nigetha anake acio monage kanyamu kao ga kuinukia na mundu ucio agacoka kwanjia gucokerio riri wake. Na woman rep wari mbere yakwa ni akite rehabilitation center kuria wa Gunyo igicoke kiaga mbia cia kumirumiriria riu koguo ni ndi mubango-ini wa gwetha mbia nigetha mbia icio cingioneka no tuhote kuona rehabilitation centers nigetha mwanake muhinyiririku na uraigwa ni ekwenda uteithio agatwaragwo kundu ta kou. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiko wa Wanjiko.